Yo, there's a boy. Bũrũri wa South Korea nĩ ũgũtũma ataaramu hamwe nao professors, researchers na arutwo arĩa ng'ũũ kuuma yunivasĩtĩ nĩguo moke mathome mĩtugo ya Gen Z a Kenya. Ataaramu aya maroka gũthuthuria mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ wa Gen Z kuona nĩ ũmakĩtie thĩ ng'ima. Marauga nĩguo gũthomithia mabũrũri ũrĩa magĩrĩire gũikarania na mbeũ njĩthĩ. Kũndũ kũrĩa kwega gwa gũthoma mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ nĩ Kenya, na kwĩ arĩa maragĩũkire na mawoni mao, ta Muya wa Njohi wa Muya, augire mũrenda practical kana theory. Moka maugithie one term, maheo ũhoro ta kameme keru. Nake Ann Maina augĩte insulting us is an ironical way. Waweru Milka nake nĩacangĩre kuuga Kenya to the world, we are Africa and business is our agenda. Nake Rachel Mwash augĩte mareciria nĩ mekũnyita onakĩ angĩkorwo na ithuĩ aciari tũtiramenerwa na maracoka na tũkamahe irio. We lead, they follow.